siku zijazo. Katiba ya Kenya hakuna mahali mimi na rais wa Kenya tutakisha. Katiba yetu ya Kenya inasema kwamba rais wa Kenya na magavana lazima wafanye kazi pamoja. Kwa hivyo hii yetu hata si ya kupendana ama ni ya kikatiba. Kwamba mimi na rais hakuna mahali lazima tupishane, lazima tufanye kazi pamoja, akiongoza Kenya, nikiongoza serikali ya Kilifi, ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hivyo hii tofauti yetu yote ambao watu wanaongea sauti mimi sioni kwa hapa ama pale. Waliopigia kura katiba ni nyinyi, waliopiga kura mkapeana nyingi pande hii, chache pande hii ni nyinyi. Sasa pale imefika katiba inasema mimi kama kaunti ya Kilifi na Ndako ndacihutia uthio wacio na riu gwa kahinda gaka nyite ageni ria tukiri nao muthenya wa mwambiririo tukoragwo na njamba cia ruriri atongoria twendete atongoria mukaga tukarunga icuri cia bururi wa Kenya maria makiri kiguni namo magatuika makurungika twina Faris Mwangi ro hamwe na Moses Mwai. Karibuni sana twakena mweri wa kenda tutwarithanitie hamwe tugatika. Karibuni sana mugeithie eroreri aitu tuingire mwe kwa imwe. Mambo ni mengi masandio naona machache ni tondu irakiri weekend na mihango mingi muno na karibuni sana. Twambiririe nawe bwana Faris. Ni wega muno tondu wa mahinda ma rucine agane tondu weekend turakiri njega twakiona rakiri na maundu maingi nukuona maundu ma kiri kuma bururi-ini ona kigomano kiria kirakiri ku kirakirikirio wega na gukiona ni turagitangarira na guku korupia guthi gwicaria thoguri na thoko cia kahua na macani niguo maundu macio magioka wega turathire ira hwaini na maundu macio tukiona weekend irakiri njega twagitinda kuria matura makanitha-ini na ni turacemanitie na andu magwitwo Kanyota ni group ikogo ho yaragiria uhoro wa boy child na andu ingi ni marigago muigire uhoro wa kunyota niki twire tondu ni uhoro wa kunyotagira uhoro tondu ni ugukiona mugiko witu hari arorera muno tondu ndenda kumathakirira no uhoro anake tu twathi tukimumathagira kirira na tukimeraga maundu uria magirire guikara na matari ona hau marega muhuko ni uraga kanyamu no twagiria gugioka na to project twatungituma makorwo na kanyamu na tugacoka tugakimera magithi na mbere na gukihoya muno kumiriria na mari irio uria ciagirire niguo nayo njamba cia ruriri cigicokie mandacu na magiria na makiagira na horo ucio ugikorwo kihana uguo atho icio ikendi yakirio njega na andu makirio wega. Asante sana. Wahutia handu harauga more under 50s getting early cancer. Gathiti uga diet high in red meat, low fruit, high sodium. Arona ni ekera mundu afatie kuria na metheme njohi na baki ni gwati munene muno kwanje baki uragweta na ndona gaka woguo ni ya macucu ma tene tu rwara tu ila ukaroga na ngamoi no ngigatariria. Karibu sana bwana Mwai. Asante na nigwe mwirori wa Muthingi TV ndimwire nituka toroya maria twina umuthi gatheti-ini na twakona weekend njega twacokeria Ngai ngatho ni guturehe hamwe rucine rungi ni wiki irari na maundu maingi na ni twakona weekend njega na kuria gugwitwo Kiambu kuria Kianda nizo tunyitagira andu a Kiambu na kuria Kianda maguguni na kuu na thuri na twacoka maguguni Garissa Road. Okay. Waruga haria ngwiciria ni rwathia kuria 14 Falls. Waruga 14 Falls gataun kare gukora hau. Niko getagwo maguguni. Ungikuruka na Kianda ukora ngurifa na mwaka wa Kiambu. Okay. Ithu turaika bariti kaingire mwena ucio. No kaimukirio na bara ni tugucirora actually ndenda mundu ri twandike composition ya 14 Falls down rio gwati andikaga ngiri foro ya mbere ngiona yundu ya ndoni ngithi yake aikinya 14 ri aikira gutiria gobaba ndu wa 14 tukaje ati 14 ti nyamuteo ni mwe kogo rimwe ocio wagioka ni ritwa ni koragwo na follow icio ungikinya hau ri
kuringana na speed ya maere yukaga ri ungicitara ciko ci 14 no riu ri no higo ri ari setete kuringana na uri araitira mai na wangia kugemia hetu info ri mutigiri kuona nyamu tugucagiririo ni ritwa ucio imaga kaiga atiriri athie kilomita 1 akone ako imahu agathie kilomita 2 akone wega ndio atemeka maikira hau roi-ini ruu na rero wathukirio muno ni maria maturigiceirie ucianirwo na irio giko muno ona ngethie horite thaa ici ndatingigukenia ukoraga kihuyo anake aria maruga kuma kuria iguru magwa kihuyo-ini mai mena giko riu andu makinya hau makariganwo hau ni hari kirima mbogo na gitagwo kirima mbogo ni mbogo iria ciekuo koguo rero rethia hau kinya hau uthiathie hau ndonyo sabu wambatire kirima kiu one maundu maria mekuo na hiti na Kiamburu kana riu twagwo ikamba na hiti iria cieko itiekaga horo ni cio ciumagira ikamba ni njiguaga ati nkomba torabata hau ni ndihonete ni honete waita mai makabata na ni karima-ini yes andu meciritie ati ni kauro gikaraga ikamba-ini no ni macere Kenya maundu ni maingi ndio ni graffiti ni na graffiti na ndeciritie ndakinya kule tuiguaga urugagirwo haya karibuni sana ndakena kuigwa murakiri wega na muragithomo wega kanitha-ini ona ithuĩ no taguo na twakiroka ni ahuti horo wa Kiambu no ndikwenda kurika hau tondu ikereka ria keri ni tukumurika horo wigie bara iria ikoretwo kuo ni president agikiuga it's a high time maratim the county wrangles kana bara ikoretwo kuo ma counties ne Kiambu ndikiagite ho ni ya mbere iratwika ni ithatu yes twambitio ni kuria Meru tukite Kiambu yes turoete kuria Kericho very true ni tukumurika ni cingi mutea muraigu kwa nyugo utakiri na bara gwitu ndwiru na kamutongoria uri kwa kanga ni kwema muno ni kwema ngui no ngui ni nyingi bururi-ini no icio muragweta ithatu kuri ingi cie riko ni tukumurika icio no tukimurika uthio wa ngatheti ya The Daily Nation ni njoi mukiuma nacio yahutia rugano rwe haha rwa 48 hours of drama at Bomas ine mutiakirio karefishe ni mugietereire maumirira ma githurano riu ngatheti ni hithuritie konania mathaa maya 48 maundu maria mekikaga page 4 and 5 niho uhoro uyu uri ngithoma ngatheti rauga atiriri akenya ni magicaraguranire oro wega the nation went behind the scenes speak to people who were at Bomas of Kenya and the National Tallying Center of the August 9th 2022 general elections during critical hours of reconstruction and moment that put the nation on the tenterhooks. Gatheti gathie na mbere gataririe ikauga kuri thaa igiri uguo cia utuku August 14 umuthi ni August 11 koguo thiko toke 24 hours 20 mundu gwitwa Rafael Tujure ni akorirwo agithie kuria National Tallying Center kuria Bomas of Kenya na nionekaga ari mundu wina wagagu ona mundu wari na meciria maingi muno makiria na githie imwe kwa imwe VIP boardroom uko ni kuo aria makirikana anene commissioners IBC makirikuo na kuo ni kuo cemanirie na chairman wa IBC mundu gwitwo Wafula Chebukati agikenda macemanie nake na timu yake karugano gaithie na mbere kuheanwo akauga Chebukati ni amwirire egieterere oro hanini ni tondu wendaga macemanie eri mendaga macemanie we hamwe na timu yake commissioners acio agi na utuko wa thaa 4 Tuju ni agicokire agioka thiini wa boardroom na magicemania na chairman oro hamwe na timu yake yenda guikurukia ihe hari handu ngatheti ekugaga ni akorirwo he explained that his Azimio side has a complaint on the president result. According to him, Azimio la wanted to foil a results were allegedly being hijacked and changed. Tujuda gukire rwa gikiuga ithurano uria maumirira mahana kumira o matiraiganira namo na makienderio hindi yo na ni akiri na uria mangikienda magithomwo ngatheti gathie na mbere igagitariria rugano ruru igakionania we ni okire ona kundu mundu ugwitagwo Amos Wako ni ngumuonete ngatheti-ini ino ona ke ni okire handu na ni mendaga makorwo magikiaraniria no ni omonekaga makienda guthoga haha Mr. Wako tells the chairman that he needed to be very careful, listen to the pulse of the nation and manage the results in quotes. Yamuririe thikiriria muhurire wa ngoro ya Kenya
Ndui muonera wa ngoro ya Kenya na Kenya rionekaga ni ta githurano kiari githie mwena wa Azimio uhoro uri uri na hanga kimenya ni muri kiama-ini kia Jubilee na Jubilee kire Azimio koguo ni kuoneka muonere wa andu na kinye nywe ni ta githurano kiari gioke mwena wanyu kimufeve na mukinjohera ni kuga mwena wanyu na uguo tiguo gwakire na tugakiona githurano kiari githogoreke guthii githomaga ko acherera na the other commissioners kwa kuiguanira na Chebukati na kinya tugikiona maundu maria makuru magikiumirira. Asante sana. Ni wa mbere juge ndarikia magetagwo PDU. Okay. Party of Democratic Unity. Ni kada wametana kio the people's choice. Kiari independent gitiari. Gitiari ngucanio icio. Okay. Uke atwikaga ni kuria guteithĩrĩria guthathaura maundu ma Jubilee na maundu ma oria makihana. Okay. Tondu makĩrĩ arata aitũ no tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ gĩa kĩrĩga gũthira rĩ ũhoro ũcio no ũikare o ũgĩcoka meciria-inĩ ma andũ ũkĩhũntaga andũ tondu andũ players ya gĩthurano kĩu rĩ matimaretĩkĩra gũka in the open kwarĩrĩria maũndũ marĩa mathire na mbere na ũrĩa gwaikarire tondu kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũcio na waikara ũgũikara ũgĩcoka ginya kuri code njega niguo mena yothe ikiate ituka kuiganira no tuge atiriri Kenya tuge no tukinyukitia makinya ni tondu wa IBC na maundu ma makira tondu ithurano tene cia kirugamagirwo ni DV na macibu na andu aria angi koguo riu gukorwo na independent body guka githiaga strikes icio ithiete na transition icio oko no tuge atiriri ni hari no gwati munene muno tungiaga kurora maundu maria mathire na mbere na ni moneka ni maundu mari marito muno ni maundu mari marito muno tondu ni kuona commissioners ari othe makoretwo mariho othe makoragwo mena thina no njugi atiriri ndiu ni haturi kinya githurano gitige kuoneka tari kira influence ni atongoria tondu arora riu okori mweno wa president Ruto mari na influence yao waro ko ni mweno wa thirikari no mari na influence yao ukona atiriri titagithu kifatie kiani uria kiagirire kana matua mandu nitagikorwo na influence ya andu aria marenda gikariro gikite no kikori uri ciamanire ugwe mwena ithari riu hau niho riu onaga riu harehe thina nikio kwiragwo atiriri muingato na kihoto ri ndacokaga no ngingata mundu na njuguma ni agwika atia tondu ni honeka ni hagire utheri na waragania nikio na maundu ma ni magwika o magimekaga atia nginya hindi ya turitikira tuke kiruta audit uria yagirire niguo andu othe makorwo mari hau na andu matige kwigura ithuri tondu thina atu naguo na thina no wage guthira na ihenya na no icokere tondu handu hatuike maundu macio andu ni ithuri mehura githurano ni giathirire angagithia igoti-ini riu niki murenda twike ahatie na thina maundu macio mothe ni mekire atia no ni gwika audit kurora atiriri na organization ciothe ri ni kona maundu macio magwika audit kumenya marutite wira uria mathiete kiria gatuma njuge uguo ri tondu twathie ndimahutiirie me guku iguru itakugikiria tondu ukimenya riu ona ukorwo no ukirora maundu maria mathire andu aria mari aingi ri ni amaiga ni mareganie naki na aria mari anini ri ni gutuika ni mekire atia riu kona iciuri icio no cicokirio tugika uthuthuria wa maundu macio uria mekire atia mathire na mbere githoma gatheti Tuju ni akugaga Mr. Tuju has in the past admitted meeting Mr. Chebukati in the company of other commissioners koguo ni etikirire tugioka mwena kumudu gutwa Mr. Mwai. Mr. Tuju said he met with Mr. Chebukati to discuss a report of alleged swapping forms 34A. When you handia tagukana maundu maya mangi magwithoga githurano no gaga marariria horo wigie 34A uhoro wigie forms cio ciothe ngirekereria haha nigetha ngoikirie mwaro mundu gwitwa Mr. Mwai. We have a winner. Ici ni ciugo cia Wafula Chebukati ni akorirwo akianirira kiuga we have a winner of the presidential election who satisfy all legal requirements na akiri mundu gwitwa William Samoei Ruto. At this point his deputy Miss Cherera responded go alone and announce him. Ikio tuonire mwena uki announce kuria Bomas na ngima gigithie mukawa maundu matari ma
Nikena muno tukiririkana kuringana na ngoro cia Kenya Kenyans aria mavotire bicage conoko na voters ake aria mavotite me mwena uyu kana uyu to ne gwathire ugikinya handu gugikorwo andu matirakoma andu magikorwo mena thina muingi muno ni undu wa maundu ma andu anini marenda ithurano nikikoretwo gikiugiririo muno na no tuge tudua wina kio no matio tira makiario mageka no uma no ukurimeini o haria ungirona hingo ya gwakinyire thiko itigaritie igiri ni kwambire kurugama to muthe kwarugamite muno constituency igitia itia tangathagwo media ikarite stranded yatuikagira turwimbo mukageria kurwa kiria kira kamutiona no tugicoka turore andu aria mahetwo igiriki icio ni Chebukati na grupu yake uria maikarire thi ukaigua ni makombori hotel na guku na ni mathire na guku ni marenda marie kindu kimwe no ndu ucio urario voters uria mavotete na nikio hagire nganja no horo ucio nikio wonekaga he kaundu gatekekire kega onokorwo mwena uria wake na hinya niguo ahotirwo ni mwena uria wari utari na hinya muno uria ugagiririo ni tuonaga he kaundu gathire gatari kega tondu haha nitaka riko bwana Mwai tondu otogouga mwena uria utana uhotani nyamashina thirikari mashina yacia mwena ucio na ni mendire kwa gutumira hinya matumire kihoto ngithingathite hau thini nguthoma ngona kahira kinya tamenya wa muthi ithaa taria thita Solicitor General niokire men alimalisha Chebukati tondu kwa na mena Mr. Ugola niwe munene wa jeshi Higwal deputy niwe munene wa jeshi light now tukirwa mutia bai makimusherera ni undu wa security no ria marona nja no ria kurathi na Maria niguo ageire hinya muingi muno wa kuge kuruta wira wake uri ukurutwo no ndacokire ukinyira kurora maratathi uria marathi tungirikana hau mbere uria githurano giokaga ona Kenya Kwanza yoka mbere maratathi matumagwo wega muno mwakwa ni irakinya muguku takura gwakwa Starehe no wonire ukiingirio maratathi na maraingirio ma president hamwe na mubunge na aria angi ukoneka gwika undu gathire na mbere na gathire na ndo ofisio ya ithurano itongoretio ni Chebukati meda andu atandatu ana ni mareganire na ni wanini yake no eri ni mathire mwena uyu ungi kuringana na uria tuona on after that there is a compensation ni athire na mbere nikio turauga uhoro wa githurano ni uhoro wagire kurorwo na njira nene muno na andu matige kuhuthia ndeigua andu gitu mwena uyu na nitukoretwo tukiaria muno riria tuona kamweke ka mutongoria wa bururi ukinya gwitu kaunti itu turathi kwaria uhoro wa maundu maria matatukonie to tariu ngirwa mahoya maria mari kuria kanitha turahoya uhoro wa bipartisan iria rathi na mbere ili hali andu aria mahetwo kurugamira bipartisan matiraria no ithuĩ turenda kuhinyiriria andu itu ni ithuĩ turaria tutigane na bipartisan tutigane na uhoro wa mugate nuthu ugakora ni mara insaundu magereire ronda gikihone kingihona ni umongeigirirwo metha-ini cira ucio wathire igoti-ini no githira gituo no na igoti-ini ni wonaga njira iria yageragwo ndiageragwo njira iria yagereire ni tungihoya mundu aheo wira uria umwagiriire na aruta wira ucio akaruta na kihoto tungira hu Chebukati urona uria mwana chairman wale wa Jubilee tuju mena muso wako ni mathite maratathi kuonania maratathi maria me kuria Bomas matihuanaine na maria marauma kuria kiria na ni maregirwo nigetha form 34A makorwo maiguithania itanathondekwo to niwe guturano makorwo maiguithaniria ni kwarehire thina muno na muso wako na gitio kiria akoragwo hetwo ni agire kunegena no ni amerie handu hau atirathi wega nikio wonaga senator uyu wa guku Kina agiukira ena thina muingi muno ageciria uria angihota kurugamia tondu wa kihoto ni kiaga no uyu wako ri ari tumiario ndigio tu ungituthathaura ri
ona ngugiciria niwe wakienda gugithogithia githurano tondu Mr. Wako tells the chairman that he needed to be very careful, listen to the pulse of the nation and manage the results. In his advice to the chairman of IEBC, Mr. Wako assures him that results management it's not a new thing. Ekumuonia guthoga githurano ni kindu mugeni. Nikio raigua amwiraga uguo ehereire tondu ti githurano guthoga muno. Amwiraga mwambe muiguithanie. Uguo tuikarite twi haha turi atatu. Tungithie twage kuiguithania. Ona tuthie kwariria andu tumwagirire mwario mwe na ni ho thina wokire ni ho waigua githi kwaririo mwe muiguane mwe ofisi yaku nigetha githurano gikerekererio ri kirekererio muiguanite gutigakorwo kwina party cigana party na rure ndikigiki turera andu na ni akenya ni macaguranire na result ni ciaje gukaita itari kuria ground ni ciaje kuoneka bombers na toni ciaje kuoneka na andu akune marona niguo ri mutitane mucemanio na kio mwena committee muthondeke maundu mau nyamwe no irorwo wega yakuna niwe rarehe thina yakuna niwe rarehe thina muke na answer kwi wananchi ajemwe itari na mugayukanio na tutingikinya ginya guitanga mbia cia guthima gotini so ne twenda andu meri werathie na mbere irorwo na ni kwaroretwo muno tukoria atiriri niki giki gitengera kirwanagirwo tungigania mawira maya ri no makorwo mundu akiona igiruci wiro ni gukorwo ndi wira uyu thaa ici niguo kurekerirwo twahurire nigo kurekerirwo ni tukumwakira ofisi ya mungithaniro na twaka twikire karubeta nene muno mukorwo mukugiriria rucini na hwaini no ndirenda gwikirwo ihinda ria riagirire ndekirirwo na ono muthi uya kwa kurorwo wega no tugakorwo na thina uyu ringi. Okay, asante sana. Hari tukiriria horo ucio wa kirwa ithurano niä na mundu ra ingicokeria ngatho muno maundu-ini maya mari mothe ni Chebukati ni mundu ugwitora ira ni Chebukati tigana Chebukati tondu ungigeria kurora maundu ma ithurano ri umarora wega deeply ri commissioners ri ona gutie tina wira ucio munene makoragwo naguo secretariat ri ni ukona horo tondu ni manager gaki ni manager ithurano na ni ukona commissioner tau no atutie na commissioner no mari thurwo no menye secretariat ikoretwo orokwo makoretwo mari okay mari wira-ini riu menye riu aya moka ri ona meta kama commissioner ri na andu ara secretariat aria mari kuria meguku wira-ini ri no ina experience ine ya wira ucio koguo riu aria ri ungihota ku manage we president na ni hoitenda gucokera maundu macio muno tondu maundu mamwe ni tumoe muno na mahabitie kundu kuma kuraihu muno. In fact hari mundu ambirie kwibanga uhoro wa githurano giki kuma 2007 akiambia gwikira mikakati yake kuria andu-ini magioka mekite ati na kuigua kuria andu moigaga mugutucira githurano mugereire ku tondu ni moi na maundu macio na andu acio ni macokire guka makineneha magituika registrar wa high court aria angi magituika minister mari o kuria secretariat koguo riu ri oguo igua ithurano ya andu makorwo makiruta wira commissioner no wagukorwo haiguru na nikirumiragwo ati nikio mahirwo watho ati no magire kwanira githurano especially the chairman no ruthina ni atiriri na ni horo na thina wothe wokire we chairman ri yugianira uria tondu ni uhetwo kaya mandate iyo na no happen no nikio rugurona makiuga atiriri macokere kinyamo kiu kiroro mikakati ira yahuthikire ku niguo kumenyeke ati uguo atwirire ri niguo tondu maugite mareka na maragania na makiambia wega muno ungeje kuria ward kwari na njira njega muno yekiragirwo na tukonio TV-ini tukirora ward ino yarehe kura cigana na mundu ne wacirwo koguo MP uyu akinyite hana na tugathi wega muno na gwatuika ona gutire Chebukati ni finalization yageka no twakinyire ndagika nini icio cia gukinya haria mwisho constituency ta committee garite kukianjia githina ciagire kureho haria nigiko kwari no twagiragania kwa hurirwo githuri niki tukikira andu aya cherera for mathie tugutangatha githurano tio the final say ko ni maiguanire thina wothe tutigire naguo na nitukwenda kurorwo andu aria maheo wira ucio wa hau mbere makorwo makirora thutha nikionete security andu aria marora security othe
mite magathi haria mbere magere kwageria Chebukati maiguane nigetha maheana maumira maria mekuheana ukorwo gutari na thina. Okay, asanti. Koguo ni murona undu uyu uri umwe wa agenda irariririo ukorwo kirorwo na kinyi agenda nikio turakumithia turageria gukumithia atongoria acio marageria kuga bipartisan ri na bata ni andu matendete thayo mendete o wenyewe makorwo makioneka haria mbere turamakumithia tukimera metikire merio thie na mbere nigetha bururi witu onaguo uhote guthie na mbere. Okay, na deputy president yo aria makarenda nekio guga atiriri yes Raila no tumucokerie gatho muno kithurano kianiro against we uri orona ta ucindite na thini no wa commissioner aria magira kwanira ri ana mwe nao atatu mariki ona in fact ni ri tondu uria ni tondu no kuona CEO na CEO ndakirike no ni ko ari vachu hau ni tondu okoroki ni we na andu aringi no tondu mandate heto cia manire yatuika riu inyu mutireke mutimutie na se riu ri ukona uciro ucio ri ciro cio ukarituha muno no wakota rimwe nikio na riu ri mutheo cio ukone ire kuharagane ri kana bururi urwo ri kwarira ithimu no akiuga atiri ona guthiite ugo mwathie ri no ugo mwanjika ri reke njigane reke tuthii goti-ini twike atia na riu goti-ini mahinda maria makogo na muri ni manini muno matiri no horo wa gwika uchunguzi in fact goti ri dependa na kia kiareho metha-ini na kia kiareho metha-ini gingiko kirong ri magwika atia no anyita riu koguo riu ri nikio turaiga uhoro ucio ni na tondu bururi witu ni twautire wa siasa twitikire haria turi na tukiutua siasa nicio maundu maitu mothe ri reke rwonge ru rwithurano rumenyerero tondu rungia kumenyerero wega andu makorwo makiaria ugo maria recklessly ati agaona gutie mĩario ĩngiuma na maundu-ini macio no ni andu makigitira ithe tondu nao no maroneka ati ta mena kaundu moĩ atha icio angikorwo maundu macio makiri mega uguo raiga ri uretigira niki marorwo na marikane umuthe ni we hau rucio nduri no igwira manda gwagitwira tutigacoke kuigwa uhoro na kuu ngoro-ini thiini kuigwa ha githori wa thimuro gathi tondu umuthe ni we hau maundu matimenyekaga no rucio nduramenya ugakorwo no ukorwo mwena uyu ungi koguo reke tuigue tutenete mwena uyu ikarite wega no ikarite wega na twatua ni kuga mutaruta wira uria kwagiriire thikiriria tau turoete ni celebration irathondekwo tumeria ate ya mwaka umwe tugathiriria maundu maria twikite na maundu maria twikite no maria mugucokera haha mugutira mutuga gutiri undu ungi munene tiga kuga fertilizer ni kuretie mbembe ikaneneha muno o rira muramenya mwana inchi wa kawaida ndari arakinyirwo ni fertilizer yo tondu iranengerwo andu aria mena farm makero mundu ragira nyingi mundu akamwe ndangigira ithui haria shopping center turagura fertilizer 5,700 niguo irauma iyo iragũire ri ikoragwo kuria Sirio Thika na ndo ici na ngari maguta ugire muhuko umwe koguo ni turoria makorwo na mikakati matika magie na mikakati ya kuhe murimi fertilizer nigetha manjie kuona maheanaga fertilizer gutire fertilizer heagwo andu amwe ni guthurwo no mangirekereria wira ucio tondu utuikaga thirikari ri kuengira mawira mothe nginya mangiterekereria governor marekererie MCA ona magikaga oversight manengerwo andu amwe fertilizer ni gukinyira arimi ona kotio. Okay, thank you muno. Ohoro cio fertilizer atenehera hau riu kwa muthingi no gutwaragia maundu ra magirire na maundu maraiguika na muthikiriria gakena muno kaundu ndaiguire mware guku gukiria guku guo mohoro-ini mutongoria wa mung'ethaniro agwitwo Raila na ni twaritie ohoro ucio rimwe tene muno rimwe andu maona atakona tari ju tukiuga fertilizer ino ri ni kuneano neanagwo yaugire ni gutio ndu ucio ndironire agikandania yo ni kuneano ikagwa neanagwo no yoka gwikwo atia kwendio ona ithu tuko twikita uchunguzi tukamenya na hau kabeo gakureka atia tugacoka tukerwo atiriri tugithi factory teno ya Butter Shoe Company ri kuri iratu citagwo reject itakoragwo cikinyanĩire ikĩro na ona cioka kĩendio raithi tondu cina to defect
Ito no kura kampuni ni na ina gathina takau tikinyaniru nikio ona riu ringi kuri irio isirarehe thi tondu ake secondary tuge ati fertilizer no radio ri ti fertilizer ciothe ndio o mugunda ri hari fertilizer ri huthika kwi DAP kuri CNN kuri nyamu iri ingi umenya riu aha turario horo wa fertilizer imwe no anyita riu ici ingi ri no irabatarania mugunda na icio itirakiuma mbeca icio no kanyamu kamwe karekerero muno horo wa kiria no tucoke tuge atiriri component ya fertilizer na mugunda ri no kindu kimwe turigire atiriri mutitu ri ni gukuraga miti na ndikagiro fertilizer na ni kuraga wega koguo fertilizer ri ni kindu 7% ya gukuria irio kindu kiria kina bata muno ri ni mai tau no na ero nino no nginya ni rabiri no ni nginya na uko no eastern mai no mafrade turite atugite atiriri ni guhakode mai macio mothe makurira tucokerio gathina kara turi na ndu guku no ati anga ni gucokia kiuria kihuthu ya kuyuria fertilizer twina iganda irathondeka fertilizer guku Kenya ha riu twina kiganda ungithie Mombasa twina kio kwina iganda nyingi muno irathondeka fertilizer na mucoke muge fertilizer ni nguu ni mugite na communication na investors cio marathondeka fertilizer tondu fertilizer ira kuria ne ku iganda icio citu ne turenderio kuria macinani na bei ya 5,000 kai mutangiuga ni mwenda guteithia andu fertilizer iyo inengero iganda icio ithondeka fertilizer nigetha nao mahote kuguithia fertilizer ikorwo ina wiganania kila mahali no ti kugaga ati waheana megate mathare weciria kuria kiambio ikoreirwo megate ni gurika kwari barate hindi ya mutu ringi wa goithetio ukona nao millers na suppliers ona iganda cia uthondeka mutu ni ciari na bara to matina kuruhanio ni kwagirire kindu kiu kiratuika ni kiraheanwo ni thirikari gituike gia gukuruhanio na andu aria maturite marutite wira ucio tondu ringi ni investor kuma nja mokite guku ni kuonania ni urahura biashara yake na andu acio ni marariha magoti maitu twagire gutwarana na njira iria yagirire nigetha kugia na wiganania. Asante sana. Reke turore maundu mangi twahutia page ya gatheti ya The Standard toni horo cio wigie agenda ya kurorokinya horo wigie githurano na maundu maria marandiririo niguo gatheti irahutia Standard. Haumana horo ngiwe gatheti ya The Daily Nation. President Ruto, why I want official opposition leader post. President ni aroneka we akienda gukorwo na giti giki kia mungethaniro. Now, President William Ruto has reaffirmed his commitment to the creation of the office of the leader of the opposition, even as his deputy, Rigathi Gachagua, demanded that this the issue of the 2022 election audit be dropped from the agenda of the bipartisan talk. Netwaririo horo cio no kuroneka kwina kwaga kuiguithaniria president we ni arenda horo uyu korwo kikuruhanio wa mwena wa mungethaniro nake deputy re all together maundu mege mainie na githurano garameda uria tiriri andu ana maikaraga thi makaria tondu ni tugetagira thiku ici twetagira report ciothe ciuke Sunday tumuiguaga maundu mothe kanitha-ini na ni onire ta muthenya wa ira kwagia na difference between president William Ruto na deputy tondu riria kuratwikire ni mekurugama ndende nyono ni onambire kurugama nigetha akirugamie deputy president na raugire andu merio dekario nigetha matigecio na maria ni mekuheo nuthu mugate munini wa bururi wa mutongoria wa bururi araigira na akirauga icio ona icegere gukorwo ikiario tondu hatire maendeleo mekureha wira wao ni marutite na tungirwa kiru kiria gekiritwo ni azimio kia mbere gekiritwo twaririo wa cost of living maugire manifesto-ini yao ni mekirite ni mena mikakati ya gucenjia cost of living na tungirora umuthi uyu gwiciria kuma maigira mwaka urathi guthira ungiingiria shopping ira wekaga ya ngiri 6 urameka ya ngiri kindu 8,500 it is about 6.7% ihaicite na 6.7% mutongoria wa bururi nake arugama kwaria ndane husisa maundu mau ma bipartisan na matinaririria no ni gicono kinene muno gukorwo mutongoria wa bururi ikarite the hau
na nĩ ahete Kimani wa Icũng'wa akaria bipartisan mbia citũ nĩ irahũthĩka tondũ mbeca iria mahũthĩra nĩ citũ nĩ cia taxpayer mĩario ĩkĩaragio ũgacoka ũgaikara harĩa thĩ ũgathikĩrĩria andũ aku makĩaria harĩa mbere kuuga atĩ bipartisan gũtirĩ ũndũ ĩgũthiĩ gũtirĩ nuthu mũgate handũ rĩrĩa makorwo magĩtwĩra kahũa gaitũ macani maitũ twenda gũteithio toigo marathiĩ gũthoma thaa ici nĩ marathiĩ gwetha thoko na thoko magĩetha thoko marakuua na andũ aingĩ mũno makonio kahũa ũrĩa karĩmagwo na ũrĩa gathondekagwo gaitũ nĩ tũĩ gũthondeka na nĩ tũrĩmĩte na kethito turenda thoko nĩ tũkũmwĩra athiĩ arore thoko nĩ atie gũtwĩra gatuonie karĩa kahũa ũrĩa karĩmagwo turenda na twĩna iganda gũkũ tũcoka ũhoro ũcio wa bipartisan nĩguo tũthiĩ tũgĩtiraga ũhoro-inĩ ũcio yes gũkũ gĩkũinĩ ndĩrona twĩna thĩna mũnene mũno na thĩna wa twĩnaguo rĩ nĩ ũtuĩkaga tũkaiywo maitho na nĩkĩo twĩra andũ aitũ gũkũ kwanja atongoria aitũ atĩrĩrĩ twĩna ũgwati na no tũgũcokera rĩngĩ tũmere atĩrĩrĩ nĩ tuonaga atongoria aitũ gũkũ Mount Kenya ta matakoragwo na agenda tondũ angĩeheria Raila eherie atongoria aitũ mĩario ya Raila gũkora andũ acio gũtirĩ agenda makona ũndũ nĩ aruga okorwo nĩ deputy president athina gũkũ Mombasa na thikũ hingũra show na agire gũthiĩ kũmatwarĩra maũndũ mega na kũmomĩrĩria na kũmera ũrĩmi ũthiaga na mbere 30 minute ciake cia mbere rĩ aragĩria ũhoro wa baba ona ndĩramũheire gĩtĩ kũrĩa KICC na kĩ rĩu kuona atĩrĩrĩ Mount Kenya rĩ okorwo nĩ Ndindi Nyoro nĩonire akĩaria harĩa kĩrĩa kũrĩa marĩ kũrĩa akĩaria Meru mĩario yake hakuhĩ yothe rĩ no baba rĩu kĩũria atĩrĩrĩ ũngĩeheria baba atongoria-inĩ itũ rĩ mĩgambo ya Raila rĩu kuonania gũtirĩ na agenda makoragwo marĩ nacio tuge atĩrĩrĩ nona bipartisan ĩrathiĩ na mbere na nĩkĩo onaga tũthiaga tũkĩiyagwo maitho ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Uhuru nĩ ageretie mũno gũtũrehere BBI mũtongoria wa mũng'ethanĩro akorwo ho rĩ yarĩ BBI na ũguo rĩu ndũ mũgeni arũiga yeragwo nĩ andũ marethera no ega nĩ andũ marethera kĩ marethera wĩra na rĩu ona no akoretwo akĩmacenjeria mũno makĩria ya Mudavadi na itĩ iria ingĩ itarĩ katiba-inĩ na hĩndĩ ĩyo ciendaga kũreho katiba-inĩ in fact nĩ wanjugaga atĩrĩrĩ Ruto ona nĩ ahĩtirie mũno tondũ okorwo nyamũ nĩ ahĩtũkire rĩ ona nĩwe angĩateithirie mũno arĩ president tondũ mawĩra maya mothe arenda rĩ macio mothe mangĩrĩ kĩ mangĩrĩ katiba-inĩ tuge atĩrĩrĩ one man one shilling one vote matiramiarĩrĩria no nĩ rĩu andũ ana gũkũ mĩena ĩno na gũkũ North Eastern na gũkũ kũngĩ makiuga atĩ nĩ marenda 11 counties ciongererwo ngaigua rĩu na maũndũ maya marehagwo nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ andũ mebangaga tondũ kĩrĩa marenda rĩ nĩ marona rĩngĩ agenda iria athiĩ na harĩa mbere rĩ kwao rĩ nĩ maroneka nĩ cirĩaga kwarĩrĩrio mũno no nĩguo makorwo na ũndũ marĩhota kũnegotiate naguo on the table rĩ maika ithuĩ tũrenda kĩ 11 counties na nĩ mwĩrĩ no kwae kũhotekeka no nĩ marenda mũgambo wao wĩke atĩa ũkorwo ũrĩ hau ithuĩ rĩ tũrahũra bipartisan ona andũ aitũ na matirerutania nginya gũtwara maũndũ kũrĩ na maũndũ hĩndĩ marĩũka tondũ ũndũ naguo cira rĩ ũtwarwo kũringana na mũndũ ũreka atĩa ũratwara mawoni make arĩa me thĩinĩ rĩu nĩ marĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ mwakĩra tũkĩgĩa na kaunti cigana ona rĩ nyamũ ĩyo na inyuĩ mugaga ya one man one shilling rĩ nao nĩ tigano nayo tondũ na ithuĩ mũtigane na ũhoro witũ na man one shilling one man ĩrĩkĩ atĩa ĩtigano rĩu nĩ kahinda kega gatongoria itũ kahinya gothe konekana ka national kĩrĩa talks cirathiĩ na mbere agenda citũ cigakorwo ci hau mbere rĩu andũ anga mĩario anga ndĩreka atĩ na maũndũ macio mothe matwagĩrĩire gũkorwo tũkĩenda Mount Kenya mothe magĩrĩire gũkorwo marĩ kĩ itha nĩ agenda nĩ igakinyanĩra kana itikanakinyanĩra rĩ maũndũ mothe makorwo marĩ ha nĩguo cingĩgakinyanĩra rĩ nĩ mwĩkĩte atĩa nĩ mwagerete nĩ tũrahuta ndaigua handũ harĩa ũrahuta ndona nĩona kũnene mũno kaũndũ gaka kararehwo ka 11 counties kuongererwo gatiroka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ tondũ nĩ kwerethetwo BBI twamĩthiĩ through wega nĩ twakoretwo tukona ũhoro wa gũkorwo na area nene ĩna ng'ombe ĩrenda nyeki kũndĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo mbia tukona area ĩno nini ĩna population ĩ igũrũ nĩ ũingĩ wa andũ tondũ andũ acio nĩo maranidi mbia nĩcio ciagĩrĩirwo ikĩongererwo constituency kũringana na ũingĩ wa andũ no rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũhũrwo na njĩra ĩngĩ nĩkĩo kũraria ũhoro wa counties inyuĩ county yanyu ndĩngĩgaĩka maita merĩ
no kuria kwina ng'ombe na kuria kwina kurareithio nyanjara-ini nikuo kurarekoganio maita mere na mutiraririkana ya governor Shaikira ni mbeca kunengerwo ahote guteithia kundu kuu tondu kwanyu ni gwakurire tene niguo kwiragwo ati mwe kuuga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kurire tene andu aya itu matiraria ni makirire mundu rageretie kwaria onake arore gwake kuria githunguri ati utinda kenegena arute wira gwake atigana na maundu ma bururi nitukumoria na gitio ni mokire na majie kwaria tuone kana tuguteitheka. Okay. Asante. Nitikirie twikirie rero ndimugeithia ni Karis Mobiles. Arauga ari mitambo-ini wendagiria spare parts cia thimu haha taoni Monyo Road. Arauga ndimugeithie muno. Kuma Kigumo Murang'a ni Peter arauga ndimugeithie muno wa Gachocho. Ari mitambo-ini MC Kamau wa Jerry onake no MC Jabai Hojethe na itubaga muno. Arauga good morning ladies and gentlemen. Ni murutwe mitambo-ini akauga aratwirorera heho noyo nyingi tuhaiga cai ka igaguriro na mitungo ndage tuma tudisi mitungo ya gacumbi twacaria thoko ya kahawai tukwambia ukanywa kumwita sawa sawa ndagethie kurumirira kahua ndonete kuria Kirinyaga kahawa 1 etagwo kahawa 1 no ndakirio ni hot air ndarumire Orocio ngari wathiririo hau na tukioneka tugukiona kihonia ene wina kahua Esther Kimani arauga ni aratwirorera kuma Mathare North ndimugeithia muno ngeithiria mwari na Mwangi Muthoni rucini rwa muthi na wendithiria andu wiki njega. Asante George Goge, good morning. Nyarari, good morning to you too. Ucio ni umwe witu guku ni ngatho ritikirie twikirie rohani tugicokeria tukuingira thiini wa counties na muthenya wa umuthi ni World Suicide Awareness Day. Andora meruta mioyo koguo tugicokereria ni tugukikona ihinda riu ria kumahe ndumiriri haha tumiri andu mareruta mioyo hanini na nigetha tuingire imwe na nikiga tumagangatie no ritu ni uguo ndakimenya niki tugureria twina Faris Wangiro hamwe na Moses Mwai thutha kahinda gatari kuraihu.